maumerera goko county ne ya Kiambu ma KCP no marathi na mbere gukungwirwo kuona ciana nyingi ni irakorirwo igika wega ona gukira gukorwo ati goko county ne ya Kiambu kuri ati mwana wa mbere kana arĩa makoragwo magĩtongoria gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo maumĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu no mũgarũ na mwaka ũyũ gũgatuĩka ciana nyingĩ ci mathukuru-inĩ matiganĩte irĩ na marks makĩria ma 400 no gũtinakorwo gũkiuma ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtongoria thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCP na kũringana na thirikari nĩ atĩ arutwo amwe aya arĩa marekire kĩgeranio gĩkĩ megweterera thikũ 100 nginyagia hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo magĩkorwo gũcagũra gũthiĩ thĩinĩ wa thukuru wa thekondarĩ na ũmũthĩ tũcerete gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na gũkũ nĩ rari tũgakorwo tũkĩaranĩria na arimũ hihi no njĩre atĩrĩrĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marakorirwo mũkĩgerera nĩguo gũkorwo mũkĩhĩtũkithia na gũtũma ciana ciĩke wega thĩinĩ wa Kiambu twacoka macukuru-inĩ maitũ nĩ tũkoretwo tũgeretie mũno na ciana citũ nyingĩ ona angĩkorwo tũtinahota kũruta mwana ũrĩa ũtongoretie thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũrutĩte ciana nyingĩ mũno iria irahotire gũkorwo ciĩna maxi 400 gũthiĩ na igũrũ ta cukuru ũyũ wa Precious Site tũrarĩ na ciana 29 na thĩinĩ wa ciana 29 ciana 10 nĩ ihotete gũkinyia maxi 400 na thĩinĩ wa ihinda rĩu inyinyi tũkoretwo tũrĩ narĩo tũrarĩhũthĩra ũhoro wa gũkĩra tene na gũcenjia mathaa maitũ ma mĩrutĩre ya wĩra na nĩgetha mahinda matwagĩrĩre na tuone ciana citũ nĩ cieka wega nĩ tũracokeria ngai ngatho mũno nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga maragiririe ciana gũkorwo igĩka wega na kũruta mũrutwo arĩa matongoretie thĩinĩ wa bũrũri gĩtũmi kĩnene ha marĩtwa makwa mbere nene njĩtagwo Mary Waithĩra wa Nyoro na nĩ niĩ director wa cukuru ũyũ wa Precious Site Academy gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩngĩgiria tũkorwo tũrutĩte mwana ũrĩa mwega thĩinĩ wa kaunti nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa COVID yokire ciana nĩ ciatuĩkire cia gũikara mũciĩ na rĩu ithuothe tũtihanaine kũrĩ arĩa mangĩhota gũkorwo nĩ makorirwo magĩthoma na Zoom kũrĩ arĩa angĩ marĩ taũni-inĩ na angĩ icagi-inĩ na matiahotire gũkinyĩrwo nĩ mĩtambo ĩno ya kĩrĩu kwoguo ciana nĩ ciagire rĩngĩ gũgĩthoma ikĩrilaksi na nĩkĩo kĩatũmire mage gũkorwo makĩperform wega gũcenjio gwa kalenda ya mathomo mwaka-inĩ ũyũ hihi gũkorwo gũkĩingĩrĩra mathomo ma ciana iria kana arutwo arĩa me thukuru kana me irathi-inĩ cingĩ ciĩ thĩ nĩ ndĩrona nĩ ũgũkorwo ũgĩtũgia thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ na mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte gĩtũmi ta rĩu mwaka ũyũ ũngĩ tũrona tũgakorwo na candidate maita merĩ arĩa me class 7 na arĩa me class 6 na kũharĩrĩria irathi igĩrĩ thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũmwe no hakorwo hena challenge no nĩ tũgũkĩhoya ngai tondũ ngai nĩwe ũheanaga ũhoti agagĩtũteithia nĩgetha tũhote ona gũkĩruta ciana njega ona thĩinĩ wa kaunti nĩ thank you mũno rĩu ndĩrahoya kwaranĩria na ciana iria irakorirwo igĩka wega mũno makĩria thĩinĩ wa thukuru ũyũ no twambia na rĩtwa rĩaku twĩre ũrarĩ na marks cigana na hihi ũtwĩre ũrenda gũthiĩ cukuru ũrĩkũ na warĩkia cukuru rĩ ũkenda gũtuĩka kĩ marĩtwa njĩtagwo Fortune Mĩguo ndĩrarĩ na marks 401 ndendaga gũthiĩ thukuru wa Manguheim na ndarĩkia gũthoma ndendaga gũtuĩka scientist kamarĩtwa njĩtagwo Viana Nyambura nilikuwa na marks 394 and I want to go in Kenya High and when I grow up I want to be a surgeon my name is Grace Wanja Kimani and I got 388 and I want to go to Karimagals kamarĩtwa njĩtagwo Joyce Muthoni na nĩ ndĩragĩire marks 387 nilikuwa nasoma walimu nashukuru sana walikuwa wananifunza na walivyokuwa nafunza nimeelewa na revision yangu ama chama kwa jitako John Wambui na ndĩragĩire marks 373 ama jitako Benedict Wangari na ndĩrarĩ na marks 372 tiria mbere cukuru ũyũ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na gũkũngũĩra gũkorwo mekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩkĩ kĩa kĩrathi gĩa kanana na kwoguo makauga atĩ korwo thirikari no ĩkorwo ĩtegũthutũkania hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ ciana nĩ igũkorwo igĩcagũra mathukuru ono makene nĩ gũkorwo nĩ marutaga ciana njega na kĩo kĩao gĩkaga kũrĩra thĩ hĩndĩ ĩrĩa mona ciana ciao ithiĩte thukuru iria cicagũrĩire na magakorwo magĩka wega na magatongoria kũringana na mũbango wao wa kĩmathomo